Ya kusugulika na ndeto yao na rĩu ũyũ nĩ mũthenya wa mũico mũnga ndingiuga maũndũ make moru tondũ maũndũ marĩa mega maingĩ mega nĩ marĩa ekĩte na rũgano rwake nĩ rwĩyandĩkĩte kwoguo inyuothe mũũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa rũgano rwa mũnga gũkorwo rwĩyandĩkĩte ũguo ndirĩ ũndũ ingiuga tondũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩwe ũragĩtiria indo ciake ũguo Mwathani arogocwo nĩ wega mũno ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga mũhũrĩirwo wega na icio icio ciaku cia bata rĩu ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ Mrs. Mũnga twarĩkia ũguo DJ Chris Tyras ũkorwo wĩ haha tafadhali I'll read my tribute. Babaji, the moment that you left me, my heart was split into two. One side was filled with memories, and the other side died with you. I lay awake when the world is fast asleep, take a walk down memory lane. With tears upon my cheeks. Remembering you is going to be easy, because I'll be doing it every day. But missing you is going to be a worry that you'll never go away. I hold you tightly within my heart, and there you'll be, always remain. Wherever there were battles of life, I remember the words you used to tell me. Faith, you are a strong woman. You will make it. I'm still in dilemma what to tell Jay when he asks, where is Baba? May God give me the words. Though life will go on without you, it will never be the same. Lest with age, my dear husband. Amen. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Mũhũrĩirwo wega hamwe na bamĩrĩ yothe Ngai witũ amũmĩrĩri na mũhinya nĩ kũhoya DJ Chris Tyras ũka haha na nĩ ngwĩta mũrata ũmwe wa mũnga gwĩtagwo Kariuki wa Together as One DJ Chris Tyras mũhũrĩirwo wega ũyũ hũthĩre yo DJ Chris Tyras Sir James kwĩraga ma DJ mũndũ atangĩruta wĩra mangĩrugaga cabaci nĩ ũrona ũguo mekaga kĩrĩa Ndona mwana waku nĩ aruga cabaci mũtware kwa DJ Chris Tyras. Karibu sana DJ Chris Tyras. Mwathani agocwo. Ngai agocwo. Nĩ ngatho tũgũcokia. Nĩ kuona atĩ twĩ stage ya mũico biũ ya kumagaria mũrata witũ na twagĩtaga DJ Mũnga. Na nĩ tũkenete nĩ gũkorwo twĩ gũkũ. Ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ wa wĩrutĩri wanyu kuma family, relatives, DJ arĩa angĩ, aini, na ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ ona wa andũ arĩa matũnyitĩrĩire eventi-inĩ ya Homeland ya Tribute ĩrĩa twakoretwo tũkĩmũheithia gĩtĩo nayo na tũrĩ akenu na nĩ tugĩte atĩ gĩkuũ kĩa Mũnga nĩ gĩkũrehe change nene mũno thĩinĩ wa fraternity ya DJ na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega mũno nĩ ngwenda gũtambũra komitii ĩrĩa tũrarĩ nao DJ Nyash na ndekuona nĩ tondũ wa matha nĩ ingĩenda DJ othe marũgame tondũ no mage kanya DJ othe na ihenya rũgamai DJ wote DJ MacD DJ Nyash na kana mũndũ uge rĩtwa tu twehereire o rĩtwa tu mũndũ akagweta rĩtwa akehera na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega mũno ngwenda kuga Ngai wa muoyo amũhe riri na amũteithie mũno makĩria na amwende na amwĩke wega ihenya ndĩrenda mũndũ akagweta rĩtwa eherete haya twambĩrĩrie hau Check. Mũrĩega. Njĩtagwo DJ JP. Bwana sifiwe? Yes. Njĩtagwo DJ Nyash. Thank you. Tũkamahũrĩra rũhĩ. Mũrĩega. Njĩtagwo DJ J254. Mũrĩega inyuothe. Narĩ njĩtagwo DJ Kariz. Ũcio nĩwe wa kĩgwa kũigwo mũrĩ arĩa mendete icio. Thank you.
Bwana asifiwe. Jetago DJ Sonia. Shoma kwa kwenye live kwa nimo mwanaga. Bwana asifiwe. Jetago DJ Kaspa. DJ Kaspa, thank you. Tote na ihenya. Murega. Jetago MC Crash. MC Crash, thank you. Asante. Habari zenu, naitwa DJ Quincy. DJ Quincy, mshono ya DJ yule mudhugu, hau. Na mgaibia, jitago DJ Calf Kenya. Ah, thank you, DJ Calf. Nikisha wake ita Calf, thank you. Na nijitago DJ Lefty Kenya. Lefty Kenya, thank you. Mukama hore ya lohe, ma DJ ya ito. Mwrega, jitago DJ Campfire 254. Thank you. Kijitago DJ Kipawa. DJ Kipawa, ni uko magina business community ya hore ya lohe. Bwana sifiwe. Maito makwa jitago zije Pasweri. Nagurago kame MFM. Pasweri, thank you. Kala kwa longi lejuri next month. Ni wakudho ote kivya. Thank you. Mwana ni agosho. Jitago DJ Wech Kenya. DJ Wech. Akuni ule mara thigi na fiyo leu. Thank you. Jason ni mureidi. Jitago DJ Josh. The Akurino Finest. Thank you. Akurino Finest na dali mudo. Wawira. Mwana ni agosho. Mwana ni agosho. Raya wa Kristo uroka. Abatiyo igoro shenyo. Ina ancho mnagi mtanya wa sani kameme TV kumadha idhano ginya adha adhita. Tunapiga ikaritei mtanya wa mani kameme FM kumadha ikumishi ya roshini. Ginya adhina shara shekha wa ine jitago DJ MacD, the top scratch master. Na dee mutume. Nego da muhe daike mo MC. Dee mutume ni my boss. My boss is head of programming. Etako Pamela. Na CEO witu Mr. Ken Garoya. Maji rie media maxi yode. Family amuga. Poleni shenyu, poleni sana, mwadu maya mwode meki kite, na mwethikira na idutu ula tetulia. Ito tukuo, tarosho kumbwiro na atiulia we mwela. Thank you. So thank you so much, na kame meo the media maxi yode, pole shitonesha kinya, na kaya moradime. Thank you. Okugahai, okugahai. Ida agitu nikidiete. Mwadani agosho, jetago DJ Ranjos. Thank you DJ Ranjos, asanti sana. Bwana zifile, jetago DJ Spencer. DJ Spencer, thank you very much. All right. Baada ya madiji wote kuondoka, anaingia sasa. Murega. Nina niye jitago DJ Junior the Hindi. Tushakona gia kuri ya guwaka meme TV. Natoka ni udo wa mura atawitu. Mwada ni ya mura adhime. Thank you very much. Asante sangure ilu heruega. Onanine tushakona gia kuri ya guwaka meme. TV o Sunday zaida toshio tuko tukiona ni usitu hithu wa dehamu wetu kasha mani ya hali Mwadhani ya logo show na niye geto DJ Jeff 254. Thank you DJ Jeff. Thank you. On behalf ya rata nota naroga matodo liyali ya leki nikwela to appreciate mudhuri ogwe tuwa Joeri mwure ilo heruega Joeri yo ya mokotu na igoro ogwe kumari ni horo wa muga wokile Joeri ya tulti ya tuhangeye ni wohangite 10 tishi sergeants. Ni marokile na miruge manado dekidia fareno. Hamwena administration yako kunia hori uruhiru wega. Joe nino tuyuta gila wera mwega. And he was a personal friend wa muka. Thank you so much. Gaini mwega. Hede shiyode. Hale marido mako ajeta wakariyuki. Na munga alari mulata wako muno. Dereoka eventi yere ya mibi ya dirire ya muisho. Mungani ya kore toa tungwe tetera unchingi nito ya mugunda. Nyadagi ya mugunda na kambu nieta.